Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Kiumia kĩerũ, wiki njerũ, rũciũ tũraingĩra mweri mwerũ, na nĩ twĩna ndũmĩrĩri njerũ tũgũkorwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ. Na ndũmĩrĩri itũ ya kiumia gĩkĩ kana topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ Ngai mũhingi mĩrango. Ngai to kũhingũra ahingũraga mĩrango, no thĩinĩ wa ũũgĩ wake na tha ciake rĩmwe nĩ ahingaga mĩrango. Na ũndũ ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ. Tũngĩmenya atĩa Ngai nĩ ahinga mũrango? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manoria ciũria, niĩ nĩ hoete kinya ngakinya mũico wakwa. Na rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrahoya rĩ, nĩ Ngai ũhingĩte mĩrango kana hihi to ũkorwo ũraringaringa kũndũ Ngai atarĩ na mũbango wa kũhingũra. Nĩkĩo arĩ wega tũrore ũrutani ũyũ wa rĩrĩa Ngai ahinga mĩrango, tondũ nĩ tũrĩ na kũndũ kũingĩ maandĩko maratwĩra ũrĩa Ngai ahingaga mũrango wake, no ũtũre ũhoyaga na ũndũ ũcio wage kũhanĩka tondũ Ngai nĩ ahingĩte mũrango ũcio. Ngũririkanaga hĩndĩ ndathiĩte gũcera kũrĩa gwĩtagwo United States, na ndacereire mbunge yao ĩrĩa ĩtagwo Capitol Hill. Kũrĩa nĩ maceragia andũ magagũtwara thĩinĩ wa mbunge ũgakĩmenya kũhana atĩa. Na nĩ twagĩthiũrũrũkire Capitol Hill twĩna mũndũ watũtongoragia, mũndũ warĩ na mathekania maingĩ. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa twaceraceraga kũu nĩ twathiaga tũgakora mũrango fulani, tũkaigua tũkĩenda mũno kũingĩra, agatwĩra aca mũtingĩingĩra tondũ mbunge nĩ ĩrathiĩ na mbere, kwĩna ndereti irathiĩ na mbere. Arĩa moĩ ũhoro wa US nĩ moĩ nĩ gũkorwo na mbunge igĩrĩ, nĩ kũrĩ ĩtagwo Senate, nĩ kũrĩ ĩtagwo na House of Representatives, o ta gũkũ Kenya, no ĩkĩrĩ thĩinĩ wa building ĩmwe. Na reke ngwĩre tũgĩthiũrũrũka tũgakora haha nĩ hahinge, tũkaigua no twende kũingĩra, agatwĩra aca mũtingĩingĩra, ĩyo nĩ restricted, ĩyo nĩ obici ya mũnene mũna, ĩyo nĩ obici ya ng'ania, kũu nĩkuo maũndũ maya mathiaga na mbere, ĩyo nĩ security office na maũndũ ta macio. Na nĩ twaenjoyire gũthiũrũrũkio kũu, na reke ngwĩre nĩ twakenire nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa yarĩ mĩhingũre, ona nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa yarĩ mĩhinge. Ndĩrenda kuga atĩa? Rĩu nake Ngai agĩtũtongoria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na agĩtongoria makinya maitũ, maũndũ marĩa tũrĩtũnganaga namo. Nĩ wega mũno my brother na my sister ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ mĩrango Ngai arĩhingũraga na nĩ kũrĩ mĩrango arĩigaga ĩmĩhinge. Ngai ndahingaga mĩrango atĩ nĩgetha atũthĩnĩkie kana nĩgetha tũigue ũru, nĩgetha atũrakarie. Ahingaga mĩrango nĩ ũndũ wa mawega maitũ. Ririkana nĩwe mũrĩithi na nĩwe mũrĩithi ũrĩa ũtongoragia ng'ondu ciake, na maandĩko maratwĩra atĩ kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra, na kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Na Ngai ahingũraga kũrĩa aramenya nĩ kwega na ithuĩ, na akahinga kũrĩa aramenya nĩ kwega na ithuĩ. Korwo ndakũririkania maandĩko marĩa tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio Ithatũ mũraini wa 7, ũũ nĩguo maandĩko marauga atĩ kũrĩ mũraika wa kanitha wa Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia ũrĩa mũtheru na wa ma, ũrĩa ũnyitĩte cabi cia Daudi. Kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Ũcio nĩ Ngai ahingaga mĩrango na akahingũra. Na maandĩko nĩ maratwĩra atĩ kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Na nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũtũrĩre ũkĩmenyaga atĩ nĩ Ngai wĩna macabi, tiwe wĩna macabi, tiwe wĩna kĩ, tiwe wĩtongoretie, wĩna Ngai ũgũtongoretie. Na rĩrĩa ũhana ta mwana wa Ngai wakirire ũkiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, wamwĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩa ũrĩndongoragia Mwathani nĩkuo ndĩrĩthiaga, na kũrĩa wahinga ndirĩthiaga. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai arĩhingaga mĩrango. Arahinga mĩrango tondũ nĩ aramenya ndĩkwagĩrĩire, kana hihi ona angĩkorwo nĩ ũrona mũrango ũcio nĩguo waku mũtũrĩre, nĩ aramenya ndũkwagĩrĩire thĩinĩ wa kahinda kau. To Ngai ũtũheaga irathimo, no atũheaga irathimo mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩringaringa kana ũkoretwo ũkĩringaringa na Ngai ndarĩ na mũbango wa kũhingũra mũrango ũcio? Tokorwo nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere Ngai arakũharĩrĩria, we ũrenda kũringaringa mũrango ũcio wone Ngai nĩ arakwĩra eterera, ũyũ nĩ ngahingũra no ndikũhingũra kahinda gaka. Ngai ahingaga mĩrango ete, tokorwo wanageria kũ-apply wĩra kũndũ kũna, ũkageria kwandĩka marũa, kũhũra thimũ, kũ-visit, na reke ngwĩre wanageria na ũndũ ũcio ndũrĩ weka atĩa, ndũrĩ wa succeed, ĩyo nĩ sign tokorwo Ngai nĩ ahingĩte mũrango ũcio.
nguririkana kambuni ndaprite wira kuruta na ni ndari na mwihoko ngahinga kuria irio na ngahoya Ngai na wahingurire murango ucio no reke ngwire murango ucio Ngai ndahingurire ndonire wira kundu kungi hihi wira utari attractive to ria ndeciragia tondu arata kwaria mathire kuria reke ngwire maundu mao mari mega no miaka itano ndiathirire kambuni iyo ikigwa ni kuri kiria gitumaga Ngai ahingure na Ngai ahinge mirango tokorwo ni biashara ugeretie kuringiriria ukeringiriria ndirathie na mbere tokorwo ni Ngai urakwira kwina mirango mingi muno ngukuhingurira thini wa muturire no uyu ti umwe wayo unihingite ni wega kumenya riria Ngai ahinga murango tokorwo ni relationship ugeretie relationship ino ndugu ino ya waki ukageria wothe ungihota ukerutaniria no uria warutaniria maundu matirathie na mbere mundu uyu ni urigagwo kai guthiaga atia tokorwo ni Ngai uhingite mirango na reke ngwire ni wega guthiira murango uria Ngai ahingurite ona kiambiriria Ngai riria ombire Adamu na Hawa ni amuonire mirango iria ahingurite na akimuonia murango uria ahingite amwirire atiriri nuona matunda maya me mothe uyu ni murango hingurite no murie no hena umwe hingite uyu mutingiria tondu Ngai hinguraga mirango ni ahingaga ni kurati ndogite mathaa ukiringaringa murango Ngai ahingite na ni kuri mingi muno Ngai ahingurite ni ndi mundu wa biashara na thini wa biashara ni ndoraga na ngona atia ni ndoraga na ngona atia ndiragereria kurumirira mundu ni undu wa kawira kana ngamuhurira thimu akarega kuoya ngakinya handu Ngai hindi imwe akinjira niki kiratuma ringaringe murango uria hingite gukire mirango mingi muno kuhingurire my brother my sister nari korwo Ngai atuteithia na tuhe ugi wa kuingagirira mirango iria ahingurite tutige gwithumbura na gwithinia na mirango iria Ngai atahingurite kana mirango iria Ngai atari na meciria kana atari na mubango wa kuhingura ni kuri mirango Ngai ahingaga na ahingaga ni undu witu na kiumia giki ni tugukorwo tukirora examples cia mirango Ngai ahingire thiini wa mandiko na ndahingire tondu andu acio ndari na mubango nao ahingaga nigetha amadirect mathie haria arenda matuike aguthi andu mahoire na Ngai akimera aca riu ndigucokia reke ngwire my brother na my sister riria Ngai atuhingura mirango ndaratuhingira tondu ni atuthuire kana atumenete aratuhingira ni undu wa wega witu reke tuhoe hamwe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati wi Ngai uhinguraga mirango na maita maingi ni twanaringaringa mirango mihinge tukirigwo niki no we tukuhingura uhinguraga mirango ona kuhinga ni uhingaga na waturirikania muthenya wa umuthi ati murango uria uhingite gutire mundu ungihota kuhingura no hoere my brother na my sister aria makoretwo makiringaringa mirango ngurani ya muturire ungimahe ugi na umenyo wa kumenya ni mirango iriku uhingurite na ni mirango iriku uhingite nigetha tutigate mahinda ona kana mathaa tukiringaringa mirango utari na mubango wa kuhingura ni turagutia na twagucokeria ngatho korwo ri hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe tugithie na mbere na urutani ucio no hingure meciria maitu ma ngoro mwathani mwega ona ma meciria nigetha tuone undu uria ungienda tunyite iguru rigie mirango iria uhingaga rathima wira wa moko maitu reke tha ciaku no tigi waku ikorwo iri hamwe na ithuĩ undu umwe na family citu na maundu maria mothe tungika matuike ma kugacira tondu we niwe Ngai witu ni twagutia na ni twakunenehia thiini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya na twetikia amen amen Ngai tokuhinga tohingura ahingura mirango ni ahingaga mirango Ngai akurathime ndacokia ngatho ndu waku wa kwirorera na kunyitanira hamwe na ni muthenya wa umuthi gukwendiriria wiki iyuritwo ni wega wa Ngai no tugi wake ni tuguthie na mbere na topic ino ya kiumia giki Ngai riria Ngai ahinga mirango ukimenya ati murango ucio ni Ngai wahinga tidia thayo Ngai akurathime na gwike wega asante sana ni ndu wa kunyitanira hamwe nani rathimo ni Ngai